Iri kai demwere by the way na ndamwire ni problem na me ko ya tubieri. I don't have a problem about that. Na todo mundu wetu ndakagia tumiere mundu kwiriria gutuika mutungati wa kigongona. No wiri tondakagia tumieki na ndiraina thina na Mr. Taban Ngai ko na tumia eri. I don't have any problem. Wanire ni ora noge. By the way I say that. Na guti mundu thuraga ng'ombe nyingi ni mahuti gutakoragwo no mundu na hotiri okone kwata kwa ng'ombe pia mahutiri. I don't have any problem with that. No ni ndauga gatiriri tuli hindu renda ng'ombe nyingi no torora nginya ng'ombe rari nayo tene ri ng'ombe ni baru turatara ni mugoce nona abatu ni ng'ombe no yaku ri no rari nayo ri ni hotete kume mahuti kauta iria wega ndege kate kuo ono ngigia na ng'ombe giguti mundu gitindania nawe by the way hakuna no gutigiutia ng'ombe no ni gukwira akwa ni ngaragu ndono baru maratara na ni wagira ng'ombe ki get my point na ndiri na thina no me no hoti ya hiya tuni to na tumia ingi matake na thuri na tugikika mundu meke mutumia umwe yake megwiteithio no so I don't have any problem but usho wakwambirie ri uyu wakwambiririe ri that my point uyu wakwambirie ri ukinora ri ukigia ndari ukigia mwiri mwega giguthambia ri usho pikite ona ikorwo niki agwikire kana ni gutharia tharirie kana agikate ri at least ni direte kihani hari na respect na mugikuyu tenere ona mutumia to shwaga hitire tuingata akagirwo handu agaika so ona wageria kureka ficha na kuhura to ficha ri andu ne marona tondu ndu tia ki ona ageri kuhura to ficha ntro to maitho tugitu hingite nturona ni hari umwe uroneke na riri gukiro ri ungi and I will keep on telling you men Rorai atumira mwambiri na othini aria mwambiririe na ni marorwo wega ngira ndo babenda ande marorwo we mita riu ni rire MC Destiny ndina nyina wa ijo wakwa ucio twambanirije nake ona igigia ungi gitio giake kigiture in fact na wagiria kono na ukira yake in fact ni wagiria kono na riri ukira yake ona kana gwathia ate so dikola Mr. Taban Ngai ari ni ariraga dikola kage na ndoragio my friend ndoragio thina ni kuhithora hithaga in fact ona kuhirire ngawere twakajia kurira ndi wariragio niki na mwisho ndagitekirire ithu tutakuria ni tonio nginya kuri no riu mundu agetumia ri ndo tutina problem nawe ni aku na tutina thina nao tia kwandika na bitterness jagricia icio wenza ko ni mate udema gikirumana tutina thina no we don't have any problem but etekira nginya ucio urahura kaficha ugekira eke ng'ombe ona tune ni noru yes eke tune nayo na towe nginya rumea yake ni gogoda komea iyo ujinga ya guthia gukakira mutumia ungikomio ngiti mutumia iyo ni mwanjia cia shida ankiona no meige muno mena mathina na mukanja kurora mirimu itoika irio ria handa tondu kwina maithori me handu let it ono ko wina mutumia ungihegete reke area dignity na respect ya mutumia uri korwo iho negetha na marundu maku magathie wega thini wa muturire tuko pamoja